Mũtaratara mwerũ wa mathomo ũrongoreirie gũtigĩrĩra arutwo nĩ magĩa na ũgĩ wa kũruta mawĩra maingĩ ma moko, kuona ũgĩ ũcio nĩguo ũrabatarania matukũ-inĩ tũrĩ kuumana na ũnyihu wa mawĩra ma wabici. Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa Kangaroo Boys, Mwandiki mukaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru cia kothi cia moko Kevit Desai nĩ anyitĩte mbaru mũtaratara mwerũ wa mathomo, kuona nĩ ũgũkorwo ũkĩharĩrĩria arutwo aingĩ na ũgĩ ũrĩa ũrabatarania. This is an ongoing process with respect to the expectations of CBC, which is a hugely different system, far more inclusive, hopes to be more responsive, flexible and dynamic, and quite naturally there will be certain complications in its implementation. But this is an ongoing effort and stakeholders need to realize that it's a collective effort. Desai augĩte atĩ thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwaka thukuru cia kothi cia moko icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge na oho gũtigĩrĩra thukuru ici irĩ na indo iria irabatarania. Technical Vocational Centre costs approximately 50 million. It has a capacity to house almost 1,000 students. The government is further providing equipment worth 100 million in each of these institutions to create 1 or 2 departments. The objective would be to create 5 departments in the long range. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Patrick Haemba augĩte CBC nĩ ĩrĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa marĩ na taranda nĩguo mahote kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre. Uko na malengo ya kuangalia zile areas ambazo pengine miradi iliyokuwa hapo mbeleni haikulenga. Hasa tunaongea juu ya competences ya vijana wetu shuleni. Nake mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro Daniel Cherutoi nioritie arutani na arũgamĩrĩri a mathukuru gũtigĩrĩra CBC nĩ yakinyanĩra ona thengia wa ũnyihu wa arutani arĩa marabatarania. Kama mwajiri serikali kupitia Wizara ya Fedha kila mwaka kutuwezesha tuongeze walimu kulingana na kiwango cha fedha ambacho tume yetu inagawiwa. Thutha wa kĩgomano gĩkĩ kũrugũrio icigo-inĩ 8 cia bũrũri, ũndũ ũyũ nĩ ũgũcoka gũkinywo matũũra-inĩ nĩguo mũingĩ ũtaũkĩrwo makĩria maingĩ megiĩ CBC. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.